Matuko-ini maisha ikuhi thiini wa itura ria Gumba gicigo-ini kia ubunge kia Mukurweini kaunti-ini ya Nyeri. Ciiko cia andu gutharikirwo ukoretwo ari mutugo urathii ukiambatagira na gutiga amwe a aikari mari na ngurario kana matunyitwo indo ciao. Muhiano mwega uria urarehe mbica uhaguku wa ugitiri ni mbica ya Muriuki Nyamu uria thiku nini hituku aragomeirwo ni nyanake cituite ati ni maabitha borithi na makimuhura na makimutharikira na kumuna kuguru. Makihura ruhi na makinika kuguru. Ni ngikoma. Ndakoma hau. Kigeria gukira tu gukirema. Bernard Ngari ni ungi uria urikitie kugwa moko-ini maria maragagia andu mwena uyu na ni atariirie uria kiinuka muthenya wa Jumatatu kuma mihango-ini yake aragomeirwo ni nyanake igiri iria cia mutunyire ciringi 200 thimu yake ya guoko na magitiga mamuhura. Barabara ni ndanya maina na kiri makigira cimama ikirugama na rugama mabodire thimu na ciringi 400 ni guti undu ungi majikire magina cio. Mita nini kuma mucii kwa Muriuki Nyamu ni mucii kwa Bernard Ngari uria wendirie mugunda wake na thutha wa muthenya umwe nyumba yake iria ni ya ihiga ikienjwo dirisha na agitunywo ciringi 300 iria endetie mugunda ucio. Magiuka makehuhiria dawa macoka makiruta dirisha makiingira bayoka makiwa mbeca ciakwa ciringi 300 na magiuka makihura bara itathiraga na makiya kinya thimu yakwa. Mbeca icio ri ciari cia gitoka Kenya ndeithia mugunda ndikio kiandeheire no ni giathiite tondu maire muthenya uyu wa keri gwiciara no kohe mundu wake menyaga ndahena kamugunda nyendetie. Ici ni imwe cia ciiko iria ciikikite ica ikuhi kumana na uhaguku wa ugitiri muingi guku kiuga ati ceceni ya borithi iria iri hakuhi ndiri na maabitha a borithi undu uria waya gukorwo uhete kanya meitu gwika uria makwenda. Riu ni maikitie ritana kuri thirikari ya kaunti ya Nyeri na ministry ya ugitiri wa thiini wa bururi gwetha kihonia kia ndeto ino na kumahe ugitiri mbere ya ndeto ino itororoketie na hihi gutiga amwe ao moritwo ni mioyo yao. Tungienda guteithiririo nigetha twagia na thigari icio ikahota kugia na raundi kana muriungo na nigetha maundu ta macio magako matirakioneka. Twenda thirikari ithikiriria mateta maitu tondu ni turarigwo ni atia tungihota gwika. Ceceni ino ya borithi ya Gumba ni icungiriirie uhaguku wa ugitiri thiini wa location ino ya Rutune kuna muingi urauga kwa ihinda ria makiria ma miaka 2 utikoretwo na maabitha borithi na kuguo nikio wongerereku wa uhaguku wa ugitiri uroneka matura-ini matiganite. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Gumba guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Mukurweini kaunti ya Nyeri ni Jitagwo Wahu wa Ngugi.